giwe ratwikiria SMS no tukwaya thimu ciganona o thimu taigire ithatũ tuyoka kurekereria no twambe tugucokerera ndeto ĩno ya sport pesa tondu he maundu maingĩ mareka kuria Murang'a. Of course mambĩrĩirie na kuria Murang'a timu 43 gũkĩrĩria gĩkĩro kĩao kĩa mũbira no horo wa mũbira bũrũri-inĩ magakĩenda kũruta timu ciothe iria ithaka kuria macinani cia mbambatĩre ciũke rigi nene cia kĩbũrũri na mareka maundu maya na gũtigĩrĩra nĩ mamahe indo cia mĩbira merchandise mĩbira hema na maundu marĩa mangĩ na gũtigĩrĩra ona amwe nĩ mateithĩkio na mateithio ũrĩa mekũhota kwambatĩria mũbira na gĩkĩro kĩao kĩnene tondu sport pesa muoroto wao nĩ gũkũria bũrũri kana gũkũria mũbira bũrũri-inĩ nĩgetha tuone kana taranda cia ciana ici citũ ciĩna iheo cia mũbira nĩ ikumaumĩra ona mangĩthiĩ international football leagues nakĩo gĩkeno gĩkoragwo gĩgitũ na nĩkĩo sport pesa mokĩte na marateithia nginyagia timu iria ithakagwo nĩ wanadada kana airĩtu na nĩ weretwo Dimba Itambe na sport pesa. Haya, tucokererie mwena ũyũ ũngĩ na SMS nĩ nyingĩ mũno tukaciamũkĩra na ngatho namba itũ rũgũ ndauga nĩ 20014 na mheshimiwa Maara ndinaigua kawarĩkia maũndũ ma manifesto ngĩkũrenga nĩma bwana Gatonye he maũndũ merĩ matatũ ingĩenda kũgweta ma manifesto yakwa maũndũ marĩa mũno ingĩenda kuona the address thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩkĩago kĩa Senate he maundu ma biashara mundu wa biashara nĩ ekwenda kũrorwo kũja kĩambu andũ aingĩ nĩ a biashara nĩ ekwenda kũmenyererwo na gũkũrio na kũheo hinya ogoro toguo horo wa ma licenses licenses ciothe ikorwo nĩ atĩ nĩ license ingĩhota kuoeka kũgatĩka na hakora hatirũrũ wa gũtinda ũgĩthumbũra mũndũ atĩ nĩ arathiĩ obici ĩno kana obici ĩrĩa na gĩthũngũ ingĩenda kuga atĩ ũhoro ũcio wa licensing ũtuĩke harmonized kana ũkorwo ũrarehwo he kĩndũ kĩmwe koguo nĩ kaũndũ ũngĩenda gũtongoria nĩ kaũndũ ingĩenda gũtongoria mũno na gatirĩ ti atĩ nĩ ũndũ mũritũ tondũ no ũhoro wa gũkĩaria na county government na national government maũndũ macio mũndũ wa biashara akarorwo na atiga kũritũhĩrio maũndũ hakĩrĩ mũrĩmi tondũ mwana Gatonye Kiambu na bũrũri wa Kenya economy itũ nĩ agri based na mũrĩmi nĩ ekwendwo nake arorwo mũno nĩ tũĩ horo wa taru mũrĩmi ũrĩa wĩ Kiambu nĩ akinyĩte ikinya rĩa bata mũno nĩ kũdeal na ũhoro wa iria ndũgĩtinda ũkĩmwĩra maũndũ maingĩ ũhoro wa iria no he product ingĩ iria tũkoragwo nacio kahũa macani mahũa na maũndũ ta macio mũndũ ũcio nĩ ekwenda kuonio nĩ ateithio gwĩka kĩndũ twĩkaga value addition na gĩthũngũ atĩ wakũria kahũa kana macani kũrĩ ũrĩa ũngĩhota gũcoka kũmathondeka nĩguo biashara yaku ĩkũre kana kũhiana tarĩ kuonjorithia ũkagĩa na value add na ĩkarehe mbeca nyingaingĩ macio nĩ maũndũ marĩa at the county level tũngĩhota gũikara thĩ tũkaria na tũgacira ũrĩa mũrĩmi kũgĩa na maciaro macio make mekũmũrehera baita nene gũkĩrĩ horo ũcio ngũkĩgwetete horo wa gĩthomo still no ndĩrenda gũtirikana horo wa gĩthomo mũno tondũ ndĩ haha nĩ ũndũ wa gĩthomo ona maũndũ maingĩ marĩa njĩkĩte na marĩa ngũgĩka nĩ ũndũ wa gũkuũkĩrwo nĩ maũndũ ngahota gwĩka maũndũ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩ kĩratũma andũ manjĩre macinani nĩ marakwaga he mũndũ ũroiga Mustafa wa Ngarariga marena kĩoneki kĩega na Kiambu County no tũtiramuona wega hena mathaa nĩ andũ aingĩ maranjĩra era mheshimiwa Maara nĩ tũmweteire macinani Mustafa nĩ ndakũigua mũno na nĩ ndakũgeithia we hau ũrĩ Ngarariga no rĩu Mustafa ũrĩa kũrekĩkĩte nĩ atĩ ngĩũka kwanĩrĩra atĩ ndĩracaria gĩtĩ gĩa seneta gũkũ gwitũ kaunti ya Kiambu nĩ ndĩrokia ndĩmũcerera hanini tondũ ndanjirie campaign ciakwa mweri-inĩ wa February mweri 9 in fact ndoima kũrĩa Sagana thiri nĩguo ndatuire itua ndathikĩrĩria mũtongoria witũ His Excellency the President ngĩtua itua nĩ ngwenda kũruta wĩra na president witũ na ndutĩre andũ aitũ wĩra the county-inĩ the senator koguo maũndũ marĩa woiguĩte Mustafa na arĩa angĩ othe marathikĩrĩria ũcio nĩ wĩra wa mĩeri 2 kana mĩeri 2 na nuthu ndĩkĩrĩ na mĩeri ĩngĩ 3 Mustafa ũnjeterere tu o hau ũrĩ nĩ ũkũnyona na ũnjigue ona wenda kũhutia nĩ ũkũhutia na mĩeri ĩyo 3 ĩtigarĩte njũkĩte mũno reke ngũrie ũngĩtua gũtarĩria your leadership style ũngĩtarĩria hana atĩa tondũ twanaigua county nyingĩ governor
na senator maita maingĩ matũraga ngurutano hihi ũkaigua nginya gũtirĩ maũndũ mangĩgĩcirwo hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kaũndũ hihi ka oversight ndikĩũĩ no ũgakora ngurutano ũngĩtarĩria leadership style yaku hana nĩ wa mbere gatonye ndathurwo senator na nĩngũthurwo senator wa Kiambu au nĩngũkorwo ndĩ senator wa kerĩ wa county itũ ya Kiambu wa mbere ona angĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe kũrĩa Senate House nĩ tũkwaria na governor gĩtĩ gĩakwa gĩa Senate kũrĩa county assembly ogo gĩtithondeketwo gĩthondekwo tondũ nĩ ndĩthia Senate nĩ ndĩthia county assembly nĩguo tũgaikara thĩ na governor tũkarora ũrĩa county itũ ĩkũigĩrĩrwo ngacoka ngaikara thĩ ngacira na ngathikĩrĩria ũrĩa members of the county assembly maroiga tũgacira nĩ ũndũ wa county itũ kodi ũkorwo ndĩmakuhĩrĩirie mũno na ndirionekaga o hĩndĩ ya budget tu ndirionekaga hĩndĩ ciothe ũngĩmaraihĩrĩria nĩguo kũgĩaga ngũĩ na ngahĩga tera twĩrĩgĩte nayo mĩaka ĩrĩ mĩthiru tondũ ingĩenda kũhũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ I would like to be a voice of reason rĩrĩa maũndũ ta macio moimĩra nĩ ũhoro wa thoni mũno tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Kiambu nĩ one of the county ĩmwe rĩrĩa tũrakoretwo atĩ governor witũ nĩ areheretio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akeheretio namo na tũtingĩra gũkorwo twĩna maũndũ ta macio rĩngĩ koguo nĩ nguoya oversight role yakwa na nĩkĩo ndĩreĩta maitho ma Kiambu tondũ magũkorwo ndĩ maitho ma Kiambu level-inĩ ciothe nyanjĩtie kũrĩa macina-inĩ nyambatĩte oro ũguo kinya county level na ngacoka ngamarorera maũndũ mao at the national level kũrĩa thirikari nene at the Senate koguo gũkorwo hakuhĩ mũno na governor witũ ona andũ arĩa megũkorwo mathurĩtwo kũrĩa county assembly nĩo twĩtaga MCAs othe gĩcoka gũikũrũka kũrĩa macinani he kĩũria ndĩrerwo tũria Maara his association with company ya insurance yetagwo Stallion yacokire kũgwa na mĩtangĩ gĩtiga andũ na mĩtangĩ kĩgwa na mbeca cia andũ yes nĩ ngoretwo rĩ company ya insurance na profession yakwa nĩ ya insurance na mwaka-inĩ wa 2002 nĩ twarĩ na company yetagwo Stallion na nĩ twaremirwo nĩ gũsurvive mũcukasuko wa Moi hĩndĩ ĩyo ũtũra makambuni maingĩ makĩrĩ na thĩna ma insurance ma finance ona mangĩ ona morĩmi na maũndũ maingĩ wende ũkĩũra gwakĩhianaga hĩndĩ ĩyo na nĩ twaputirwo under receivership no thutha wa mwaka ũmwe minister ũrĩa wakĩrĩ kuo wa finance nĩ oigire makambuni macio mamwe matiakoretwo mekĩrĩtwo under receivership na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ in particular ndacokirio kambuni yakwa especially mwena ũmwe na mwena ũcio nĩguo ndacokire kũriũkia na ngĩruta wĩra naguo up to the mwaka wa 2010 koguo harĩ maũndũ maingĩ magĩthire na mbere na thirikari no tũragĩcira nayo ona mahinda magĩthiangĩte ũguo na macira mamwe nĩ ũkĩmona akinya ngathĩti-inĩ no kwaria ma ũrĩa wĩho wa ma nĩ atĩ thirikari nĩ yariũkirie part ya kambuni ĩyo na kambuni ĩraruta wĩra na nĩ ĩrathiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gĩkorwo he mũndũ wĩna kĩũria agenda kũũria ũhoro wa kambuni ĩyo na atekũria redio-inĩ no akĩnjarie na ndĩkĩmũhe information further wĩ kĩama kĩa Jubilee ndĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee yes kũrĩa macinani andũ maraiyũkia atĩa tondũ ndũĩ wamenya kwĩ mũhuhu ũrĩa wagĩtheremetio gĩkĩ kĩama nyambe njuge kĩama kĩa Jubilee kũrĩa andũ mararĩ na mũcang'ang'a makiuga atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkuĩte kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ gĩakua kĩrĩa gwekĩte nĩ andũ arĩa maremirwo nĩ mendaga gwĩthũkia meherire rĩu kĩama kĩa Jubilee ke moko-inĩ ma andũ arĩa magĩrĩire atongoria arĩa magĩrĩire na kĩama kĩu nĩ kĩrũmu na nĩ kĩraruta wĩra na nĩ kĩraiguĩkana hau kabere mũndũ kũrarĩ na andũ anyinyi mũno marakorwo magĩtetera kĩama kĩu no mahinda-inĩ maya ũkĩmenye to president ye wiki ũratetera kĩama kĩu kwĩna governors kwĩna ma senators tarĩu ũguo nĩ ta gũkũ gwitũ Kiambu kwĩna acio tũgĩthurĩtwo andũ 12 arĩa maracaria gĩtĩ kĩa MP na twĩna andũ 60 arĩa maracaria gĩtĩ kĩa MCAs ĩyo nĩ ngurubu nene mũno tũgĩcoka gũikũrũka rĩu andũ arĩa mendete kĩama gitũ na mũtongoria witũ koguo kĩama kĩa Jubilee
kĩna hinya mũno na hũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ rĩngĩ the ground is shifting and the mountain is back to where it should have been. Kũrĩ andũ makoragwo makiuga nominations cia kĩama kĩa Jubilee anga tũtinathiĩ wega anga nĩ hangĩkĩtwo atĩa ndiũĩ ũngiuga atĩa kũrĩ andũ arĩa mangĩkona tondũ twĩgie nomination. Ithurano bona gatonye ci maũndũ maingĩ tondũ mũndũ akoragwo aigĩrĩire akaigĩrĩra meciria make ngoro yake mbeca ciake mathaa make na kũngĩaga gũthiĩ ũrĩa mũndũ arenda tondũ gũtirĩ mũndũ umagĩra gwake kana akaigĩrĩra maũndũ macio mothe ndagweta atĩ oke ahotwo rĩu andũ aingĩ na ũcio nĩ ũhoro wa ma maũndũ mangĩaga gũthiĩ ũrĩa marenda mathiĩ nĩ mondaga tama short change ihũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ koguo ngwĩciria no masikũngĩra korirwo kwĩna anja na anja nĩ atĩ kĩama nĩ kĩraikarire thĩ wambire gĩkĩũria andũ mathiĩ maiguane na andũ angĩ nĩ maiguanire arĩa maremirwo nĩ kũiguana nĩho kĩama gĩetire andũ tũgĩkĩgĩa na kĩndũ gĩetagwo consensus gĩgĩka andũ interview na gĩka andũ interview gĩkarora mũndũ ũcio nĩ weũ kũrĩa oimĩte ona ũrĩa arakuo kũrĩa ground nĩguo tũgĩe na candidate wĩna hinya kĩama gitũ kĩhote gũkorwo kĩna ma-MP maingĩ ma-MCA maingĩ ma-senator maingĩ ona ma-governor koguo nĩ ndĩreciria kĩama nĩ kĩarorete ũhoro ũcio na njĩra ya waragania no gũtingĩkĩaga mũndũ ũmwe kana erĩ ũkorwo ataiganĩire. Tareke ngũri kĩrĩ kĩa mũthia mũheshimwa na nĩ kĩũria njũragia andũ aingĩ arĩa ndĩreka interview tondũ andũ nĩ mokaga na makaria cioneki thaka mũno tũgũgwĩtĩkia atĩa nĩkĩ kĩngĩtũma tũgwĩtĩkie? My leadership style yakwa nĩ different. Is very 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 different. Wa mbere nĩ njugaga niĩ ndĩyumĩrĩtie gũka gũtũmĩkĩra mũingĩ. Ndirĩ na thirĩ wa mũingĩ na mũingĩ ũrĩ na thirĩ wakwa koguo hatirĩ gĩtũmi kĩa korwo ngĩtigĩra mũingĩ na ndiramaka ona kũhũthĩra indo ciakwa na mathaa makwa gũtũmĩkĩra mũingĩ koguo leadership style yakwa ĩgũkorwo leadership ya gũkorwo ndĩ kũrĩa mũingĩ-inĩ nĩguo ngamathikĩrĩria tũgatindania nao ngamenya maũndũ mao ona ngĩcoka gũthiĩ kũrĩa Senate ndirathiĩ Senate na kũndira na maũndũ ma mũingĩ from a point of information atĩ nĩ njũĩ andũ acio na mateta mao na ũrĩa marenda na nĩ ona maita maingĩ mbona gatonye ona mũndũ wĩna thĩna rĩ nĩ oĩ thĩna wake kũrĩa waimire ona nĩ akoragwo na anja ya mathĩna make koguo ndũngĩhota gũthiĩ kũhe mũndũ solution ya ũtambĩte kũmũthikĩrĩria koguo nĩ ngwenda gũthikĩrĩria andũ arĩa na tũrute wĩra nao ona tũgũcoka gũcaria anja kana solution ngakorwo nĩ njũĩ mathĩna mao ona nĩ ma-contributĩte to the solution. Ngona mahinda maitũ anga ma thimũ nĩ mathira reke mwezi ngũhe kanya gaka warĩrie mũikari wa Kiambu rĩu ũmwarĩrie ndagĩka ta igĩrĩ ũkĩrĩkĩrĩria summary. Kwa mbere nĩ gũcokia ngatho tondũ thabarĩ yakwa ya siasa nĩ koretwo ĩ ndaihu no nĩ nyonete mahoya wendi ciugo na wĩki wa andũ aitũ gũkũ Kiambu mũkanyambararia ngaheo tigiti wa senator na kĩama gitũ kĩa wathani kĩa Jubilee ngũkĩmũhoya o ũguo mũnyitĩte mũthiĩ na mbere na kũnyita na nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ ndĩ senator wanyu ũkũmũigua na kũmũtũmĩkĩra na gũkorwo ndĩmũkuhĩrĩirie mũno thĩinĩ wa mawĩra marĩa maitũ me mbere na nĩ ngũkĩmũria mwĩtĩkĩre kũiga thayũ mũno na nĩ ngũmũria please mwĩtĩkĩre gũsupport kĩama gitũ kũrĩa andũ maroiga atĩ kĩama gitũ nĩ gĩthirĩte kana nĩ gĩkĩte atĩa kĩama gitũ kĩna hinya mũno na nĩ ngũmũria mũcoke kĩama gitũ tondũ ona ithuĩ no twende gwĩtĩĩra nyũmba itũ ti gũtũra nyũmba ciene gwagĩtukarĩ na wĩkwene na nĩ wĩingatirwo rĩ ũwĩthiĩ kũ nĩ tũcoke twake kĩama gitũ na mũtũthurĩre andũ aitũ as much as possible thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee. Ngai amũrathime na arathime Kiambu witũ arathime bũrũri witũ wa Kenya na tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa our brothers the Muslims nĩ ngwenda mawish a happy
na Eid Fitr. Yes. A happy Eid Fitr. Yes. Na tukorwo twi hamwe muno tuiga thayo. Asante Ngai amũrathime. Thengio muno thaa ithatũ igatigaria ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24+.